Itua ria DCI kwambĩrĩria ũthuthuria kũrĩ rũhonge rwa IPOA cira-inĩ ũrĩa ũgomeire OCS wa Central Police Samson Talam rĩũkĩte thutha wa abitha ũyũ gũteta kũrũmĩrĩra kũhithũkio kwa ndũmĩrĩri nguhĩ kana SMS thimũ-inĩ ya abitha ũyũ ya gwĩtia mbeca. Ciũria iria ciĩyumĩrĩtie nũ ũretia mbeca kũgerera namba ya abitha ũyũ ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ ma IPOA. Tareki 19 nĩrĩo maabitha a DCI maramokerire marũa ma ihoya rĩu rĩa gũthuthuria IPOA kũgerera wakiri Danstan Omali makĩenda kũmenya nũ ũrahũthĩra thimũ ya abitha ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Text messages emanating from our next bit in the possession of the Commission was sent to the public. Omari augĩte mwĩkũĩrwo ũrĩa arũgamĩrĩire ũrĩa nĩ taara mũno aikĩtie ihoya rĩngĩ akĩenda rũhonge rwa IPOA rwĩyeherie cira-inĩ ũyũ nĩguo kũgĩe na ũthuthuria ũrĩ na waragania. We expect the officers of IPOA to be a crime scene. The DCI knows that better. Mwena wa thitango nĩ ũreganĩte na ihoya rĩa kweheria IPOA cira-inĩ ũyũ amu kũrĩ na mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo kũringana na gatiba. Maya magĩthiaga na mbere nake mũruna we Constable James Mugwana gũthiĩ na mbere na gũikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 21 kũrĩa ihoya rĩake rĩa kũrekererio na bodi rĩreganirwo narĩo. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Robinson Ondieki augĩte cira ũrĩa ũgomeire abitha ũyũ wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩ na ũritũ mũnene na ũguo ndangĩamba kũrekererio ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. I am strongly persuaded that this is a public interest case that warrants this court to limit the respondent's right to liberty under Article 24(1)(e) of the Constitution. Ũthuthuria wa IPOA wonanĩtie Mugwana hamwe na maabitha angĩ nĩ makuruhanire harĩ gĩkuũ kĩa Ojwang amu nĩwe warĩ na cabi cia thero ĩrĩa Ojwang ahingĩirwo. Rũhonge rwa IPOA rugĩte kũrekererio kwa Mugwana kwaiya gũthoga ũthuthuria ũrĩa ũrothiĩ na mbere rĩrĩ mahoete igoti kũheana rũtha rwa kuoya marũa ma bata hamwe na thimũ ya abitha ũyũ nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria. Mugwana gũthiĩ na mbere kũhingĩrwo rũmande ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.